Mukurino niokire. No ngĩwĩtagwo Elias. Ũyũ. Eni ũyũ. Arĩ gwakwa. Na tũgĩthiĩ mũgũnda. Na mũgĩthiĩ mũgũnda. Yes. Rĩu nĩwona wĩra ũcio ũrarutwo hau. Nĩ mũthaka. Mweri ũmwe ũgĩthira. Ũrĩthĩagĩra andũ mbembe hau nja. Ai. Ũgekĩra mbeca mũhuko. Nĩguo. Na hau hangĩ wĩige gatuka. Sukari, cumbĩ. Ndĩrĩndĩ na kabagara. Haya, na Tuesday. Nĩndĩragũtwara kwa mwene kabagara. Tuesday. Aranjĩrire ngũtware nginya gwake nja. Tũgathiĩ nawe. Ĩni. Mwene kabagara aranjĩrire Tuesday. Tuesday ngagũtwara kabagara. Na nĩ ũgacemania na gavana wa Kirinyaga na minister wa ũrĩa wĩtagwo Lee Kinyanjui. Ai. Anene ũguo. Ĩni, ũkĩrĩ mũnene rĩu. Madam Jackie aranjĩrire ngagũtwara Tuesday. Ĩni. Tũgathiĩ na ngari yaku. Ngakuoya harĩa barabara ya gũcomoka harĩa Murang'a. Ai. Ngari ĩrĩa. Guo nĩ Bishop. Ĩni, gĩtĩ gĩa thutha left. Okay. Hau nĩho ũgathiĩ. Ngathiĩ. Nĩ ndakena wa Mwangi. Nĩ wagĩrĩte mũno. Na ngacokera Ngai ngatho. Nĩ tondũ wa andũ aya nĩ makwendire mũno andũ aya. Kũi andehire njĩra ngiri 20. Kũi. Nginya mũciĩ. Narĩ kinya mũciĩ. Na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Na Francis wa Kuku eko. Ndarĩ kuo mũthĩ. Na kũrũria mũratwarana atĩa? Wai kũrũria nĩ mwega ĩ. Anyonetie maũndũ maingĩ. Mathaka. Ndona nĩ agũtwarire nginya kuona nyamũ. Ĩni, National Park. Nairobi. Twarĩ na ngari iria ithiaga na thũngũ. Twacomorete mũtwe ta mũthũngũ. Ĩni, manyonagie nyamũ. Na ũgĩkena. Na kũngĩ gwĩtagwo kwa Jamwas. Ũrĩa. Eko. Ũcio mena mũtumia wake. Okay. Nĩ wathire kwao? Nĩ warĩa. Ũkuhĩrĩrio mone no korwo ndũramona wega yarĩa. Mũrĩega. Na no gũthiĩ ũthiaga kana nĩ makũrorire? Aca nĩ mandorire. Nĩ makũrorire? Ũguo ndũngĩrira ndũgũ itũ. Nĩega mũno na makĩhe burana. Na tũguta. Na Sunguka nake nĩ ahire burana. Na Sunguka agĩkũhe burana? Na ira. Ta ira warĩ nacio UK. Burana icio? Gũkũ ndĩraigua gũkũ gwanju Jesu kaĩ wathiĩ kota kĩheagwo kĩndũ tũragweta. Ũcio nĩ wa bata mũno eko. Ũyũ. Judges. Kinya agĩkĩra ngari maguta nyinũkio nginya mũciĩ. Haya ũyũ. Ndĩkayagĩire mũtwe mwana ũyũ. Rĩu ũtigĩtie gũka gwakwa. Gwaku? Mũciĩ. Haya, kwa madam. No yũngĩ wa Frank. No yũngĩ wa Frank. Acio mariganĩtie ũguo. Ũtigĩtie gũthiĩ kwao. Ũthiĩ gwa Frank. Ũnyue cai. Gwakwa ũke ranji. Gwaku njikare thĩ. Gwakwa. Eni. Na nĩngwendaga kũmarehera mboco marĩ erĩ. Reverend na wa ũyũ Mrs. Frank. Ndarigwo kana nĩ marugaga. Nĩ mũrorio, nĩ mũrenda mboco. Ũgĩũka nĩ ũgoka nacio mauga nĩ marugaga. Nĩ marugaga. Ta moria aya. Mrs. Frank nĩ marugaga. Los Coco. Andũ aya makoragwo marĩ ego. Mnapenda wa Mwangi?
Simumpigie makofi mazuri. Nitukwendete muno. Na niĩ nĩ njugaga nĩ Ngai wendire tũgacemania nawe. Na ema. Tondũ rĩu ndakua rĩu nĩmenyaga mami witũ nĩ ahurũkire no nĩmenyaga nĩ harĩ mami na haha. Kai Murang'a. Ĩni. Rĩu akuire. Ndokere na wa Reverend. Rĩu mami wa Reverend. Aikaraga Mũrĩmo. Te Mũrĩmo. Kweli. Kũndũ gwĩtagwo California. North Carolina, gwĩtagwo North Carolina. Nĩkuo mamu wao aikaraga. Rĩu nona we wĩ haha nĩ tũkũhota gũteng'era. Mũrĩ ũkaga. Rĩu nĩ tũroka. Rĩu we ũthiĩ wĩbange. Very soon. Tuma Kabagara. Nĩ next nĩ gwaku. Haya. Na Reverend. Nĩ ngamũrehe. Na mutumia Frank. Na ũngĩ ũkenda ũngĩ oke. Ngai ndakwĩrire othe tiga makĩangire gũkĩiganĩra gwakwa. Nĩega andũ aya. Andũ 3,000. Aya taru. Ati 3,000. Ndegwa ngũrehera andũ ta 3,000. Ayo kandehera wetereirwo mũno nĩ itũũra. Wetereirwo mũno. Itũũra rĩothe. Na nĩ marakuona kũrĩa gĩcagi. No maranyona no mũthĩ. Ũreona harĩa. Akĩrĩ TV. Rĩu nĩ ndakena. Ona gũkuona. Ndakena. Yes. Rĩu wĩ sawa. Niko sawa. Mũthuri sawa. Mũthuri anjĩrire ndĩmũgeithie. Anjĩra ngũgeithie na ngeithie kanitha. Na ndĩreciria macamba nĩ ũrarera marĩa tũkarĩa. Macamba okĩo ndiagaga ngũkũ. We ndũngĩaga ngũkũ. Rĩu nĩ ndakena nĩ gũtũcerera na gũthoma hamwe na ithuĩ. Rĩu ndenda nona harĩa he Jamwas. Hau ũcio. Ũgere hau o rĩu. Tahi. Akona ngiri cigana? 5. We. Ucoke uthi harĩa he Satima. Toria Satima no. Satima no. Mwĩra rũgame. Ndamona ndĩ harĩa thutha. Ũcio. Nake akũnengere cigana? 3. Icio nĩ cigana? 8. Ucoke ũtonye o ũguo harĩa uthi harĩa he Master. Akũnengere cigana? 3. Icio nĩ cigana? 11. Haya, ciatigara cigana ikinye 15? 11. Nĩ 11. Ciatigara cigana ikinye 15? Ciatigara 4. Haya, 2 uneo nĩ Boni. Nĩ ũmwe? Boni, ũrĩa ũkwendaga kũrĩra haha. Boni nĩ ũrarĩrio atĩ wamwĩra? Ngai nĩ kũmũririkana. Amen. Ũcio akũna 2. Rĩu nĩ 10 na kĩ? Na cigana na 3. 13. Ciatigara cigana ikinya 15? 2. Ũneo nĩ Samio Mũkũrinũ. Nĩ ũmwe? Samio Mũkũrinũ. Mwĩra rũgame ũmuone. Mahanaine na ũyũ. Ũretagwo nene. Ũretagwo Sami. Na no rĩarĩ ũrĩa nĩ anyitire ũgeni kĩrori-inĩ Mũrang'a. Akĩnyita ũgeni. Ũyũ Mũkũrinũ? Ĩni. Rĩrĩa marokĩte Kabagara? Ĩni, manyonire magĩkena mũno. Aya. Nĩ gũkwenda. Bishop. Niĩ mandũ makĩnyendire kinya na kũu UK. Na kũu guothe. Nĩ makũhũragĩra? Na Germany na Italy. Kinya makanjĩra njĩkĩre matawa kwao. Nimefurahi sana. Kule Italy. Kugekire matawa ma sola. Ũrĩa wagĩte mũthiĩ kwao rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa mwathiĩte kũrora mũciari wake. Brayo. Kana no twari kũrora mũciari wao nĩ Brayo ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Ũmwĩre Ngai amũrathime. Nĩ athiaga agĩcoka. Nĩ ndeti ciabangĩte. Iciabangĩte cia gũthio kũrĩa Nyĩrĩ. Yes. Rĩu nona ũkĩmenya. Yes. Rĩu ndakwĩrwo nĩ mbia no harĩa. Nĩngũmaririkana. Jamwas. Mũkũrinũ. Boni. Boni ndamũmaka. Boni no amako. Cash hapa kanisani ndani ni 44,950. Simjipigia makofi mazuri.
Na ninaelezwa ya kwamba Elias ananieleza ya kwamba kesho kuna mtoto ataenda surgery wa hapa. Si umeshughulika? Asante. Thank you so much. Amen. Can you tell your neighbor in the next 15 minutes? 15 minutes za bishop ni ngapi? Atini? 1 hour. 2 hours. Kwa hivyo ninawakaishanga ndio mnajaribu kusema. Mimi nilikuita. Si wewe umenipata kwa kazi yangu. Amen. Can you tell your neighbor, I want to disconnect myself from my past. Cutting ties with your past. Praise the name of the Lord. Kama hauna kitabu hapa. Wewe ndio nilipata kwa duka. Oh. Kama hauna kitabu hapa. This is a lesson that you cannot miss to record somewhere. Why did I decide to teach about cutting ties with your past? Ni kwa sababu watu wengi ambao tuko nao katika kanisa hili na watu wengi ambao wananitazama, they are slaves to their past, but not guests to their future. Adwarege twenao goko negobo shaira riao hado hamatweke ageni arucio rwao. Na ni kama wamefungwa na jana yao. You cannot succeed in this life until you cut ties with your yesterday. Because yesterday will be no more. But future will always be there. Kuna watu wamekaa sana and they are stuck into what happened in their past than concentrating with what should happen in their future. Na leo lazima watu waondoke kwa jana yao. Nasema lazima uondoke kwa jana yako. Shetani anajua vizuri, akikukumbusha jana yako utakufa moyo. And he has been using your past to victimize you so that you can feel worthless and useless. Jana yako ni silaha ya shetani ya kukuonyesha haufai. Wewe ni mtu bure sana. Hakuna mahali unaweza enda. And this is my prayer today. When Satan reminds you about your future, your past, remind him about his future. Shetani akijaribu kukukumbusha jana yako, wewe mkumbushe kesho yake ni ya shida. Satan fears his future. Shaitani netegerete rucio rwake ni maundu maria makamukora. Na nikwenda gukuririkania past yaku nigetha mutore hau. We are no longer becoming slaves of our past. We are going to be guests of our future. In our future there is greatness. In our future there is the mercies of the Lord. In our future there is whatever that we need in this life. Kuanzia leo anza kufunga virago vyako, uondoke jana iliyokutia huzuni, uondoke jana iliyokuumiza, uondoke jana iliyokutia aibu. No kinyadume tekire kweherera irarira ndagwikirite kieha. I know watu wengine hapa hakuna kitu kinaonja vizuri katika maisha yao. Ni kwa sababu they are stuck to the past. Mimi bishop ukiniona hapa nilitiwa majeraha ya moyo miaka 10 iliyoisha. You are still stuck in your past. You cannot see anything good in the present day if your mind is still stuck in the past.
Hakuna kitu unaweza kuona kizuri. Ni lazima tuondoe mawazo yetu kwa wale watu walituumiza jana. Walituumiza jana, lakini hawana uwezo wa kutuumiza leo. Walitia moyo wetu majeraha jana, lakini hawako leo kutuumiza. Lazima tuwasahau, tusiingie na vidonda katika kesho yetu. Praise the name of the Lord. Your life should continue from where you are, not from where you are. Hey Bishop, huwezi sema hivyo. Mimi Bishop nilikuwa napenda bwana yangu, lakini asubuhi moja tukaachana. Hiyo kitu ikanitia majeraha, na mpaka wa saa hii sijawahi weza kumsamehe. Wewe ndio uko na shida, sio bwana yako. Wewe ndio uko na shida, na hata yeye mahali yako hana shughuli. Umekuwa ukijiua, umekuwa ukijitia majeraha na stress. Na wale ambao unapata stress kwa sababu yao, wao wali move on. Kuanzia leo pokea neema ya ku move on. Kuanzia leo pokea neema ya kuondokea. Kuanzia leo pokea neema ya kujua mbele ndio kuko sawa, sio nyuma. Praise the name of the Lord. Listen, when I was doing my research about past, na kizungu in a noun, wale walimu wako hapa, past means gone. Nasema past means gone, all done. Are we together? And let me tell you, na munisikize vizuri, hakuna mtu ambaye hana jana chafu. Lakini watu wengine hapa wameanza kurudi, kwa sababu watu wengine hapa jana yao inakaa pipa ya takataka.